Na MCA wa Nyathuna bwana Kinyanjui, tuna MCA wa Kuria Karatina thini wa constituency ya Mathira bwana Weru, na twina muthuriti Zaki Kinuthia haha ni turaraniria nao haha rucini ruru. Kamwira turikitie guthoma ngatheti he undu twakorwo tuona haha, he undu twakorwo twathoma. State suffers blow in 3 trillion shillings budget. He undu thini wa studio no rucini ruru twetikereria ati ambunge itu ni matigite toro ni majetie kuruta wira wa gutetera Wanjiku kuringana na uria turona ni tondu muthenya wa ira makigeria kuhitukia budget ino ni kuratwikire ati maundu maria mamwe me thiini wa budget iyo ambunge ni marareganire namo niguo turenda tumenye atiriri agikorwo maundu mamwe ma kurithi mbeca ni maragire ri tukuruta mbeca na ithue tugwitwarithia atia muturire na mbere ni tondu ni kurihituhite na njira nene muno. Undu uria wi haha ni atiriri thirikari irageria gukorwo irageria gwetha mbeca iria cikuyuriria budget iria twakorirwo tugithoma mweri wa gatandatu. Budget iyo yari ya ciringi trilioni 3 no kuringana na uria projections ironeka ni ati urogoti witu wa mbeca wa magoti ndukinyaniirie gikiro gia gukinya ciringi trilioni 3. Thirikari ikageria gukorwo getha mbeca ikageria gwetha kwa maguta abunge magathie makauga hapana hiyo tumekataa, makageria gwetha kwa M-Pesa na Airtel Money na iria ingi ciothe cia gutuma mbeca na thimu, abunge magathie makauga hapana hata hiyo tumekataa. Thirikari ri ikorora naku nigetha ikorwo ikiyuria trilioni 3 cia budget ino, na wewe wita muikari wa gicagi gia kwanyu kuria Nyathuna kuria Karatina na kuria igicagi kyanyu gitagwo cia mbere Kigumo Kigumo na kuria Kigumo ri we ugukorwo ukiaffectwo na njira iriku. Tuhurire thimu namba ni kifungo mugwanja inya kifungo 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kifungo 7-3-5 7-8-8 7-6 Kenyanjiririe na Kiambu. Kiumia giki ngatheti-ini ri kuraugitwo atiriri thirikari ya kaunti ya Kiambu ni remetwo ni gucollect ciringi milioni 500, yani revenue kana mbeca iria ithia ikirogotaga o mwaka mwaka ucio ngi gwiciria ni arogotete makiria ya bilioni 2 no riu mbeca iria cirarikirie kurogotwo mwaka wa 2017-2018 mbeca icio ni iranyihire na ciringi milioni 500. Thirikari nene nayo ri ni iremetwo ni gukorwo ikiriizi mbeca ciringi trilioni 3 cia gwika ati budget. Thina urakorwo wiha ni andu matari na BI kana niki kirathie na mbere uria gwathire mwaka ucio mburu ni wega umenye urari mwaka wa githurano na ndi ciothe twina mwaka wa githurano maundu ni ma-affectagwo tondu gwathire gugikwo campaign muno ukaigua thoko ni cira citikũrĩhio na maundu maria mangi kwina matanya ati ni gukorwo gikenia aiki ya kura koguo ni twa-affectirwo hau na ni hindi turagicokereria uhoro ucio othoguo na thirikari nene affectitwo no menye twekire ithurano igire na andu mareka ithurano gutikorwo na mutaratara mwega wa wira na uhoro wa gucenjania thirikari ino igikaima ringi amaima ni matiramenya kana megucoka ungi uraingira na tuge mburu haha kwanje kuma ria twekire nomination na haria twathire githurano-ini ni hae na mathina maingi muno koguo no tuge hindi ya githurano budget cia county na cia thirikari nene ni cia affectirwo muno no menye twagikire ithurano igiri koguo andu aya no turenda mathi mageke campaign no onjorithie no turenda kuoya mbeca koguo hau ni turacokire thi na mwaka ni tugikirite mitaratara miega tondu riu ni wera turaruta gutie githurano ni tura project to Kiambu tura project akwa ya 2.1 niguo si complement budget itu ni ya 15 billion to thirikari nene gutuhe almost 9 billion na hingi ciguka in conditional grant billion 3 niguo budget itu to ni ya million 15 tuhote kumikinyaniria koguo no tuge mwaka ucio ni tura affectiwo ni uhoro ucio riu kira gwika budget inginyiha kana mbeca cinginyiha ni mitaratara imwe itwaragwo mwaka ucio ungi wa githirikari okorwo ni mwigitire mugwaka bara ino okorwo ni mwigitire mugwika uu undu ucio no gwikaga ati ko mukenya ndagirwo kumaka no maendeleo mamwe muthia mugacoka thi mwethondeka nyamugite go supplementary mukarora niki kina bata hindi iyo koguo nikio wona miradi ikirari yambio hindi iyo kana igaikio hindi iyo kana ga prolongwo niguo mwananchi ndagatuike wa kuhatiririo muno na ndikio kamweke ga njokerie mbunge ya gibururi gatho ni undu wa kudifa kana gutwara mbere taxi no irekiragwo ya VAT at least andu aitu riu ni mekota guthie na mbere wega matari na mathina maingi mwananchi wa kawaida ko affectwo na njira iriku gukorwo tondu inyu ni nyumu macinani bwana Weru kuria kwanyu kiria kuria kwanyu Karatina
mundu ekaratina tondu tuonaga rimwe maundu maria turarĩrĩria guku itarĩ maundu maumĩte na igũrũ no nĩ maundu maria mathiaga ukaigua nimo mara affect mundu uria wĩ thĩ mũno ri kuria kwanyu karatina ri thirikari gukorwo ikiremwo nĩ gukorwo ikĩyũrĩrĩria budget ri mundu wa gwaku ri kuria karatina ri eko affectwo na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere akone bara iria turenda na tarĩu thĩinĩ wa Karatina Mathira nĩ twereirwo bara kilomita 46 cia rami na rĩu thirikari yaremwo kũngania mbeca ici nĩ kuonania bara imwe itigwakwo kana ona ciothe ciage gwakwo kana twakĩrwo nini ko maendeleo ma mashinani akone waru cia mũrĩmi wĩ kũrĩa kĩa Warigi itikumĩra na gakumĩra ndona school fees ndahota kuthomithia gutwara mundu ari kurwara no tugutwara harambĩ-inĩ koguo mundu uyu wa budget ni angeikarire thi a progress mbere arehete budget ya 3 trillion so ona kiabati kumurikwo tukimurika andu aria angi ni ta uria uhe mwana waku budget ya muthugwiti ucoke umwetie tano na haha nitaguo thirikari ireka igatuhe mbeca igacoke kauga turihire maguta na ni oi maguta mongererwo kindu giothe thitima nĩ ĩkũhaica indo ciothe nĩ ĩkũhaica koguo tũgũcoka mbeca iria matuheire no cio maragĩa no cio mekũgĩra koguo hau kaba angĩaikarire atwĩre budget ya 2 trillion gũkĩra kũhenia president tondũ nĩonekana mũndũ ũyũ harĩa athomete economic nĩ atigĩtie na nĩ abatie ma expert mambe maikare thĩ na mahetwo mwaka mũgima wa kũrora budget koguo twaga mbeca ici kwina thina twa taxi andu muno kwina thina ukahana ta ndahire ari guoko-ini ukoria kana ĩmwe kana nĩ guo so mundu etungi blame ha ni CS Rotish ni maundu maya tondu mathina maya mothe nowe uraturehe thina ni Rotich Zak thina ni Rotich na mundu etirwo kama uthuge na mundu etirwo Kenyua na mundu etirwo governor wa Central Bank tondu kuratuika andu aya tio moimaga na mitaratara ma implementaga mitaratara ya mundu wetagwo IMF International Monetary Fund na niwe riria IMF yetikiririo ingire riko Kenya 1987 all the way to 93 bururi uyu twathinire tukihana ngara cia kanitha tugithina tukiaga mutoigwe ritha tukaga nginya mbeca cia kuria irio na nikionire gwakinya 92 macokire maguka makigera murango wa thutha makiuga na riu no nginya muthondeke mbeca no ti nene tabai muthondeke no ti 500 tutire na manoti ma wana mabesa mau maingi manene noti ira ari nene muno yari igana noti icio twithe twathondekire na wendi witu ni gutire ko twatindikirwo treasury na central bank kwina andu matari na independence of thought uhoro wigi maundu maria turagweta hatu koiga atiri economy itu ri tariu tararia ici ri over the last 3 years budget itu ikoretwo ikindetagwo debt funded budget ni athiri ungirikana hindi ya kibakire twarekoragwo na nyamu igiri budget zikoze maita matatu ni kuri budget yetagwo surplus budget ati mwina mbeca nyingi ukiriria mukuhuthira ni kuri gitagwo balanced mbeca iria mwina cio na maundu maria mukuhuthira ni ciganaine no ni kuri gitagwo deficit budget ile tukoretwo tukioperate nayo ati no tuthire gukomba tukombete guku thiini tugakomba na kuuja nginya riu ni tukununga na nikio ndakenio ni mundu wetirwo Alex Kosigei mwana wa mundu wetagwo Henry Kosigei MP wa Mgwen ni maratwara bunge Public Finance Management Act Kenya ndigetikirio gukomba hau tukinyete tutigakirie 6 trillion to thaisi turaria nayo twina 5.23 trillion both internal and external borrowing mbeca ile twina cio cia geni na cia andu guku thiini wa bururi na makombetwe magakombera thirikari ni milioni trillion 5.3 10 years ago Kenya irani na thira wa 600 billion leo ni 300 billion leo ni 10 to 15 times more than what we have na niki mbeca ici cirathie ku mbeca ici tiredi turaka tauni tiredi turaka trailer ya guthondeka guku mbeca ici ire tiguthondeka turathondeka barabara cia kugerera iguru cithiete airport ni undu wa kunyihanyihia travel mbeca ici twina cio ri tutirathondeka maundu manene ona gutiro ndungi tuonete tiga reri ino ya China gutiro ndungi tungiuga mbeca ici cireka gutiro ndungi tuonete undu phenomenal no tukigere he barana irakwo thitima ni irakirwo yes no gutiro ndu phenomenal tuonete umuthia toka imune kindu kiigana hindi gukire gutiro ndu tucio turona niki tondu mbeca ni kura irore kengure kaundu kamwe kegie mbeca ici na haha ni wega tukererie muthamaki wa bururi tondu hihi ni akire andu aria mathikagiriria makamwira okorwo wenda riho mbeca citu cirorira kindu gitagwo pilferage
na pilferage nĩ ũhũthĩri mũũru. yes ũici wa mbeca kũũra marima-inĩ gwĩkĩrwo marima-inĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno kĩũru mũno makĩria mũno mbeca citũ irora nĩ kĩndũ gĩtagwo expenditure. Ici gĩtagwo recurrent expenditure. Economists moigaga atĩrĩrĩ rĩrĩa twathomaga economics hanini, ũngĩkorwo na ciringi 100 na nĩ ũrenda gũthondeka maũndũ ndũkae gũkĩria ciringi 15 na mĩcara. Thaa ici tũraria rĩ 3.3 trillion budget ĩyo tũrarĩ nayo 56% ĩgũthiĩ mĩhuko-inĩ ĩrathiĩ kũrĩ mĩcara-inĩ. So tũrakĩra mbeca ciake. Kinyanjui he hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri ningĩ arũgamire akiuga atĩrĩrĩ project ciothe nĩ ikũrũgama na ndĩrenda tũcoke kũrĩa macinani tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũmenyaga mũno atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na Wanjikũ nĩkĩ kĩramũraraka mũno na nĩkĩ kĩramũhihinya mũno kũrũgamio gwĩ project cia thirikari ũguo nĩ kuuga atĩ hatirĩ ũndũ rĩu mũrahota gwĩka inyuĩ mwĩta MCA ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ wega andũ mamenye rĩngĩ kũrathiaga okorwo nĩ gavana ũcio waima he project arambĩti kana MP ũrĩa waima kana MC ũcio waima ũkona wathiĩ na mbere na project ĩno torĩa ũgũkorwo na ngumo na rĩngĩ president aigire atĩrĩrĩ ũgakorwo kwĩna nyamũ iria twĩtaga white elephant project ĩno yambĩtio nĩ MP mwaka ona ĩgĩtiganĩrio tondũ ndũkwendagia mileage arĩa igũkorwo he project yambie ĩrĩkĩrĩre tondũ ũguo Zaki kuga kũu nĩkuo mbeca cia mũingĩ ciũragĩra tondũ no ngwĩre ono tarĩu ũngiuma bara ĩno ya gũthiĩ Limuru ũkoraga thoko njega harĩa wahĩtũka hakanyua no tondũ MP ũrĩa rĩngĩ wacokire rĩu kũu itũra rĩu ndakenirio nĩ thoko twambĩtio nĩ ũrĩa macindanaga nake ndakaganithie ũrĩa warĩ ho ũkona rĩu kwĩna project nyingĩ mbeca cia thirikari cihĩtũkĩte no mũingĩ ndũrafeel ũhoro ũcio koguo nĩkĩo president aigire atĩrĩrĩ mwambe mũrĩkie project iria ciambĩtio tũtigakorwo na thirikari project nyingĩ kwa no henya mũcitaga pending bill he mbeca cirarandũrwo no mbeca ona icio ciarandũrwo citiagaga kwĩ Wanjikũ tondũ project iyo nĩ mũmĩtiganĩirie koguo it's a advice president na no ndĩmunge mũkono project kana yambirio no as long as iroka kũguna mũingĩ ĩkarĩkio tondũ mũndũ ndagĩthiaga nacio mũciĩ koguo hau nĩ hega tũtigakorwo na white nyamũ iria twĩtaga white elephant project hau no ndĩmunge mũkono makĩria kũrĩa Karatina mũreka atĩ inyuĩ tondũ kwanja nĩ kwaheanirwo official communication tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ kuuga ugaga aheana order nake mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua akanjĩrĩria wĩra Joseph Kĩnyua kiria head of public service akanjĩrĩria wĩra akaheana communication kauma gwĩ nginya chief of staff Nzioka Waita communication iyo nĩ mũhetwo inyuĩ mwĩta andũ arĩa me thĩinĩ wa ground kũrĩa rĩ nĩ mũhetwo communication iyo kuma gwĩ thirikari nene atĩ ũũ nĩguo mĩtaratara ya maũndũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkwo kana kũrathiĩ atĩa Kenjuge thengio no nyambe njokerie mũmbunge wa Mathira ngatho Rigathi wa Gachagua okay tondũ he thoko yambĩrĩirie 2010 na atumia makĩeherio thoko ĩyo ĩrĩa na nĩ thoko ĩyo nĩyo ya kerĩ thĩinĩ wa Afrika kũneneha thoko ya Karatina yes magĩtwarwo handũ mendagĩria ndoro-inĩ na tondũ yambĩrĩirio nĩ Maina Kĩrĩnyaga arĩ MP na Mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ no Maina Kĩrĩnyaga ehera mũmbunge ũrĩa wokire thoko ĩkĩrũgama mĩaka 5 no rĩrĩa Rigathi wa Gachagua arokire ararorio ũrĩa president arauga arathi aretha mbeca na rĩu thoko ĩyo hakuhĩ kũrĩka koguo president yaugaga nĩ matondũ atumia thoko arĩa mendagia ndũma na karati matũraga marwaraga homa mekaga harambĩ o wiki tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩ wokire mũmbunge ũrĩa wacokire ndarenda kuonania ũndũ ũyũ wambĩrĩirio no nĩ mũmbunge ũrĩa warĩ mbere yake koguo president ũrĩa areka nĩ ũndũ mwega mũno akorwo nĩ bara yambĩrĩria nĩ ĩrĩke tũgĩthiĩ bara B no communication tũtirĩ tũrerwo atĩ project ici ciambe irĩke mũtirĩtwo nĩ irĩkũ ciagĩrĩire kũrũgama ona tũtirĩ nĩ irĩkũ hĩtũkie tondũ tũbatiĩ kũrehe tũkerũte ĩno nĩ yahĩtũkĩtio na ĩbatiĩ kũrĩka baĩrĩna na tũtiramenya iria njerũ iroka ũcio nĩguo lack of communication rĩu nĩ maũndũ marĩkũ mwanjĩrĩ tawe rĩ rĩu nĩ maũndũ marĩkũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri augire ũguo rĩ he maũndũ merũ wanjĩrĩirie kana inyuothe mwambire kũrũgama ũguo mweterere muone gũgũthiĩ atĩa ithuĩ Karatina tũraruta wĩra ta rĩu kũrĩ bara twĩna gavana witũ tondũ ithuĩ tũtirarũa haro ĩrĩa yarĩ kuo kũrĩa Nyĩrĩ Nyĩrĩ yahũrana ĩtigĩtwo Mũrang'a yahũrana guo kũrĩa gwitũ budget ĩkarũgamio kwanyu kwa ndĩraigua andũ marahũrwo ya mwĩrĩ nĩ maĩ nĩ nginya maĩ nĩ mũtiranyu matũraga ũguo kũrĩa no therũ no therũ mũrarĩa ndakwĩra tũrakire kilomita 1 ya bara tũratamak
recapiting na barabara cia Karatina ihana mugunda na nĩ kũrĩ bara ndirathia na andũ akura 1.5 kilometer ĩtarĩ yahutio kuma rĩrĩa thĩ yombirwo na nĩ tũraka koguo Karatina tũraruta wĩra biũ na nĩ kũrĩ project ĩngĩ ndirerire ndĩrathaitha gavana na rauga nĩ agũtũhe ciringi mirioni 13 kũiriga kĩharo gĩa Karatina stadium tondũ kĩharo kĩu anake aitũ na kũrĩ anake mathakaga mũbira kũrĩ na timu 24 na igĩrĩ ithiĩte daraja nene mũno anake tũmakaga harambĩ nĩ kwaga correction ya gate ko macokaga nginya mũko gwĩka gũteithia kũrĩha ribari na nyitĩrĩire timu 22 hindi magũragĩra uniform ngamahe mbeca cia gũthiĩ na matatũ no rĩu mangĩakĩrwo kĩharo nĩ tũkũmateithia makonaga kĩndũ gĩa kũngania gate-inĩ tondũ talent nĩ wega kũnata talent nĩwonaga mũndũ ta Wanyama ekũrĩa Ngeretha ona no ahote kũbindi andũ constituency ng'ima koguo tũngĩteithia ciana ici ciĩ thĩinĩ wa Karatina na mwanake ũmwe witũ nĩ aroirwo kũrĩa Germany wa mĩaka 21 na nĩ wabungĩire Harambee Star rĩrĩa yarĩ kũrĩa South Africa nĩ ũndũ wa kũnaci talent icio no ime mwana mbeca no mũhe ndwano maũndũ macio tũrenda kũnyita talent cia ciana iria nini nĩgetha tũthiĩ na mbere no ndiũ kana we bwana Zack nĩ ũrona hau hena handũ hena breakdown kidogo tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa communication ĩyo ya project ya twĩkire atĩ nĩ yaheanwo nĩ mũtongoria wa bũrũri gũtirĩ ũndũ ũngĩ wacokire kwarĩrĩrio thutha ũcio ũkuona ta county cigũkorwo cikĩaffectwo atĩa kana hatirĩ ũndũ tondũ mũtongoria wa bũrũri he is a president whether nĩ wa counties kana hatirĩ mũthutũkanio atĩ national government nĩ member wa national government kana county government nĩ president wa bũrũri na nĩwe ũkĩheanaga wathani wothe rĩu rĩ ũkuona ta county cigũkorwo cikĩaffectwo na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri kuga kũheana order ya gĩthemba kĩu na kwaga communication official tuge atĩrĩrĩ mũthamaki wa bũrũri anaria wĩra wake ũgĩthirĩra mĩario-inĩ wambagĩrĩria na ciĩko nĩ mũndũ wĩtĩrwo head of public service ũcio nĩwe meciria moko na magũrũ ma mũthamaki wa bũrũri tondũ nake ĩgiĩ gwĩka atĩrĩrĩ andĩke memo kana icetagwo ta nyamũ icio circular ĩgiĩ gũkorwo akĩandĩka circular atĩrĩrĩ from now on as per the president's decree tutire kindu twihitukagia gitambete kugera treasury gigasainwo ni CS kana PS na I advise all the CEOs all the parastatal chiefs I advise all the accountants I advise all kuma haria iguru guikuruka all the way nginya thi niguo riri muheshimiwa agikorwo hebara agutengeranagia nayo ri na nderitwo ati bara icio nicirambire kurugama ri ndakae kuhurithio kwi muingi tondu muingi ukuga tiro ndumekaga acha ni wega kugena communication down kuga communication ndire yakinya in the name of circular mahitia mau ni ma mundu wetirwo chief of rather head of public service kugerera entire infrastructure of government na riu maundu mwe ku affect wanji kwa tiriri uguo tauga haha rekei tuikare thiru turute wira ni tutigei bara cia ngoro angikorwo biyo barang'ania ni yambiriirie hindi ya Zack Kĩnuthia MP ri na riu ni auma Ndung'u woka ri iyo barati ya maitu iyo ni bara ya mundu wothe wi kundu kuu ikaraga bara iyo ni thio nayo na mbere tondu yari allocated money tiga kwambia kunjira atiriri ni tha Ndung'u ri bara tondu yambiriirio ni Zack ndikuhutia giathi kiu tondu kiari ya Zack ndikuhutia lathie kwambiria maundu mangi wanji kwa affect na njira ino niguo kwamba kugia na githingithi kinini niguo riu githingithi kiu kiambe giceto uhoro wa kuga gutiri project na ki cicoke ci alainwo wega koguo ri kiriro gitu ta Kameme TV na andu aria twina kiroko giki ni kuri mundu etirwo Kinyua na thirikari yothe communicate maundu maya number 2 thondekai program ĩngĩ njerũ ya kuga atiriri Karatina ri na kundu gwetirwo Nyathũna ri na kundu gwetirwo Kĩgumo ri na kundu gwetirwo Rari ri project iria tungi approve ni project ya giathi ki handu ng'ania ni project ya bara ci handu ng'ania ni maĩ maroima kundu ng'ania na project icio twina cio namba haha mbeca icio ni cikwaroketwo niguo na gukagia na kindu gietirwo concerted efforts governor agiuka Rari governor agithie kundu gwetirwo Karatina ndarathie gwika maundu make athie ku enforce government policy na mbeca iria ihetwo otherwise mbeca iria wera huthira ta governor iria monganitie na makaheo ri no eke maundu maria arenda hindi ru no athondeke kiria arenda guthondeka eke maundu no undu wothe urauma national government ucio no nginya ukarorwo wega na no nginya Wanjiku agie na ugi wa kumenya na ni haria tukayaga nawe tukauga atiriri korwo ni tukorwo ni kindu gietirwo civic education iyo niyo ikahonokia siasa citu niguo muheshimiwa atige kuhurwo ni andu ake na nda undu angika itondu tari uri ngwiraga atiriri kwira MCA kurehere thitima ri mena MP na senator ri kumera marehe thitima nginya governor ri
Gũkia maĩ na ndĩrĩ. nĩ kũmũhĩtĩria na njĩra nene mũno atĩ kana tũthondekere bara the best they can do nĩ kũlobby ĩtoguo uga atĩ nĩ ararire na kura aramehoya aramere inyuĩrĩ ona inyuĩ rũrayũra maũndũ maikaire thondekera ibara rĩrĩkũ wĩra wake nĩ ũcio represent the people oversight the project and ũndũ ũcio ũngĩ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ Gũthondeka mawatho. thondeka legislate the law no gũtirĩ county assembly yumĩte na substantive set of law kuma 2013 atĩ gũtuĩka county ng'ani ya Murang'a, county ya Kiambu, county ya Machakos, county ya Homa Bay nĩ ĩrũmire na mawatho mahana ũũ no marĩa mangĩ implementwo nĩ governor going forward tondũ tũgire atĩrĩrĩ in the name of promoting diversity every county has its own strength maũndũ marĩa mangĩkwo Kiambu timo mangĩkwo Kisumu nĩ kũhĩtũkia mawatho marĩa relevant na andũ a Kisumu tarĩu rĩ Nyeri tũtingĩhĩtũkia mawatho marĩ Ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa ma ũguo Zaki arauga atĩ hatirĩ county Kiambu hatirĩ watho mũhĩtũkĩtio no ũmwe. Nĩ tũhĩtũkĩtie mawatho maingĩ na tarĩu ithuĩ twĩ recess nĩ tũrahe watho ndĩrarĩ hĩtũkia wĩtagwo Reform Fund thĩinĩ wa department ya health. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ thibitarĩ okorwo nĩ tuge thibitarĩ ya Tigoni kana ya Kiambu kana ya Thika ya mbia thaa ici watho ũraiga PMF Act mbeca icio ciothe ciambe cirogotwo citwarwo thĩinĩ wa county fund governor acokia he thibitarĩ icio mbeca rĩu ndĩrarehire watho na nĩguo ndĩraũtĩmbũ wiki ĩno ĩngĩ atĩ thibitarĩ ya Tigoni noyo mbia na ĩheo rũtha rwa kũhũthĩra mbeca icio tutige gwetagĩrĩra atĩ ndawa cikagũrwo mbeca ciothe cioka na nĩkĩo ona Kiambu kwĩna thĩna hau hatikũhingũra njĩra ya ungumania nĩ twĩkĩrĩte mawatho mega na balance and check na signatory rĩrĩa megũka nĩguo hĩndĩ ĩngĩ tũtikanakorwo na delay na kwĩ mawatho maingĩ tũhĩtũkĩtie ta county nĩ ũrĩa Zaki rĩngĩ ndakĩmenyaga hazard no ũrĩa gwathiĩ na nyona Zaki angĩheo thirikari atare no tũikare wega na nĩ ũru mũno thirikari ĩrahũthĩra ũũgĩ wa mũthuri ũyũ nĩ ndĩmwĩroragĩra mũno na ngarigwo nĩ aria na baba yao tondũ njiguwe na ũũgĩ mwega no nĩ wa ku-update rĩngĩ maũndũ mangĩ tũhĩtũkagia county matitindaga magĩgĩũka na gũkũ Tauo na watho wa alcoholic bill ũrarĩ watho mwega mũno tondũ wauka kũnyitio ũrĩa mũtuthu oigĩte thĩinĩ wa macinani maitũ na nĩ mũno ũngĩrora tarira wa ngigĩ nĩguo maũndũ mega mekĩkĩte na mangĩ maritũ tau ire mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ erĩgĩte wa ngigĩ andũ kuma arĩa rĩu twĩtĩkĩrie ma no ire deputy president ya okio wa ngigĩ gũtinoneka mũrĩa no moro wa mũgerie kana kĩ koguo kũrĩ ona mawatho tũrathiĩ tũgĩthondekaga mega na marateithia itũra tũtikarĩtie ũguo kwĩ watho ũngĩ tũrarehire wa NHF wakuga mũndũ wothe ũgĩũka kũheo huduma kwa thirikari tũgagũ compare wa ũkorwo na kandi NHF tondũ no ngwĩre bwana Ndung'u mathĩna mama mongĩrona thibitarĩ-inĩ mwaka ũcio ũngĩ tũrawĩhire more than 30 million andũ arĩa tũmokire twamahe ndawa twamahe irio no matikũhota kũrĩha thibitarĩ no kwa na kandi ya NHF mbeca icio nĩ tũkũricirikava rĩu tũga compare andũ aitũ na tũkĩra budget tuhĩtũkĩrie mbeca nyinyi mũndũ ũrĩa piũ ndangĩhota kũrĩha NHF tũmũhe kĩndũ kĩnini toguo nĩ tũgũteithia andũ aitũ mone motungata ma thibitarĩ kuguo na mawatho tũtiagĩte bill ta ithathatũ tũhĩtũkĩtie thĩinĩ kuma na tuokie mwaka ũyũ na mũco ningĩ ciratũteithia thĩinĩ wa kũrĩa gwitũ Kiambu kuguo mawatho no tũrathondeka ĩkũrĩa kwa Nyunyĩrĩ bwana Werũ Nyeri onakuo kũhana o kũrĩa Kiambu nĩ tũrahĩtũkia mawatho Zaki na tarĩu nĩ twahĩtũkirie motion wa kwandĩka arutani nasarĩ marandĩkagwo Murang'a kwĩ maũndũ mamwe mega nĩ kũrĩ no kũrĩa gwitũ Nyeri ECD aciari maratũra mandĩkaga arutani ti wĩra wa mũciari kwandĩka mwarimũ nĩ wĩra wa kaunti na tũkĩhĩtũkia tũrandĩka arutani gavana aretĩkĩra tũrandĩka arutani 700 na target itũ nĩ arutani 800 koguo mũrigo ũrĩa mwana ararĩhaga mũciari ũrĩa ararĩhaga na twana tũtũ tũnini tũrĩa twĩ kũrĩa mũciĩ tũtigagĩrwo macũwe manyina maciara ciana makora magatiga mũtumia mũkũrũ na ndarĩ na mbeca na ndarĩ na hinya na rĩu next year tũrenda gũcoka kũu tuhĩtũkie watho wa feeding program nigetha makaheo ũcũrũ na makaheo kamũcere na kwahoteka kanyama tondũ nĩ marakĩreha igoti nigetha ona harĩa rais augire maternity nĩ free reke nyitĩrĩre oro hau ngũria atĩrĩrĩ tondũ maũndũ maya ma kaunti nyingĩ mũno nĩ ciũkĩte na maũndũ ma kũhe ciana irio ũkaigua kũrĩa gwitũ Kiambu andũ ciana nĩ iraheo mũgate na iria Mombatha onake Njoho nĩ augire nĩ arĩheaga ciana mũgate na iria sustainability ya ũndũ ta ũcio angĩkorwo nĩ mũrauga na inyuĩ nĩ mũrĩheaga ciana irio rĩ sustainability ĩyo rĩ ĩkũ-maintainwo na njĩra ĩrĩkũ wa mbere twĩtĩkĩre kũrĩha igoti akorwo nĩ andũ a Karatina ndĩmere nĩgetha service cioneke no nginya mũrĩhe igoti
akwa nĩ hoka meritwo ciringi 10 reke 10 icio marĩhe tondu nginya kĩrĩkanĩro nĩ kiuga give to Caesar what belongs to the Caesar tutingĩterera tuteithio nĩ thirikari na ithuĩ tutirenda gũteithia thirikari na njĩraga andũ thirikari ndĩngĩgũteithia no ũmĩteithirie ko tũrĩhe igoti getha ciana citũ ihote kũrĩhĩrwo irio o toguo ũraigua gũkĩongererwo maguta gũtirarĩ njĩra njũru no thĩna nĩ maguta mongererwo na andũ aya matũragia less than $1 per day bũrũri witũ wa Kenya mbeca icio ikuma ku koguo kĩrĩa kĩnyi mũtumia twara waru nĩetĩkia kũrĩ harĩa akĩingĩra thoko ya Karatina na ithuĩ getha tũkoria gavana witũ mũgathe Mũtahio Akahiga Karatina tũrenda service no tũngĩaga kũrĩha igoti ona tũngĩenda thirikari gavana witũ ende gũtũteithia tũtingĩhota na tweherie corruption kũrĩa Karatina andũ nĩ kũrĩa andũ maranyitio nĩ ũndũ wa corruption marathiaga makakona receipt igĩrĩ yao na ya thirikari koguo mbeca itirakinyaga na maũndũ macio gavana witũ nĩ aramarora biũ na kĩorona Nyĩrĩ tũgũcaina tutigũikara harĩa twarĩ mũtingo tũgwĩka about turn tũkũkora harĩa twĩ top tũkĩrĩkia mĩaka ĩtano ngũciĩra no wake no igua nĩ ndetĩkĩra no wega give it up to them nĩ wega nĩ ndona Kiambu gũkĩrĩ na mbirũ cihĩtũkĩte na ngwendete kuga atĩrĩrĩ ingĩkorwo arĩ ũru mũno ngiuga county ĩhĩtũkagia mawatho njugire substantive laws thiĩ na mbere substantive laws nĩ kuga atĩrĩrĩ watho unique ũtangĩcokerwo Nyĩrĩ ũtangĩcokerwo Nairobi ongorwo nĩ Kiambu no wa Kiambu na wĩgiĩ maũndũ ma kũndũ kũu atĩ mũndũ wothe wĩ Kiambu rĩ nĩ aretĩkĩrania na watho ũcio no mũndũ wĩ Nairobi watho ũcio ũngĩmũteithia kana mũndũ wĩ Murang'a watho ũcio ũngĩmũteithia na ngĩkũhe example nĩ ta rĩrĩ ithuĩ tondũ ithuĩ kũrĩa Murang'a tũheaga Nairobi maĩ rĩ kũngĩgĩa na watho substantive atĩ maĩ mothe marauma ndaka-inĩ na damu iria ciothe ciĩ Murang'a rĩ 10% no nginya mbeca iria cironganio cikamba kũhũthĩra andũ arĩa me kũu mũndũ wothe wĩrie ya damu ambe anyue maĩ ucio nĩ watho tangĩhũthĩka Kiambu tondũ gũtikĩrĩ na maĩ maingĩ maraheanwo Nairobi ndũngĩrehwo Nairobi nguga kũndũ substantive unique nĩ wanyita mheshimiwa nĩ njũĩ nĩ mũhĩtũkĩtie mawatho relevant na kũrĩa mũrĩ no nguga atĩrĩrĩ tũtitũragia watho tarĩu atĩ kuga Kisumu county rĩ mũndũ wothe ũrĩtegaga thamaki rĩ egiĩ arĩkoragwo na life saver ararĩha thirikari cimagũrĩre hyacinth nĩ rĩrutagwo nĩ tũragita ithuĩ tũthiĩ na hyacinth Murang'a mahuti marĩa makoragwo iria-inĩ ngwenda kuga ũhoro wa substantive law na kau no kaũndũ ndĩreciria thaa ici nĩ kũrĩ maũndũ manene mũno mangĩkwo tarĩu kũrĩa gwitũ Murang'a rĩ ndaka-inĩ rĩ njĩrĩga gũthiĩ hĩndĩ maĩ marahwĩte rĩ andũ arĩa makoragwo ndaka-inĩ marataha maĩ na mĩtũngi marũi marĩa me hau merĩ this is absurd it is mad mũndũ ũcio rĩ no tũthiĩ Murang'a county assembly tuge atĩrĩrĩ nĩ ta mheshimiwa zake Kĩnũthia wa kũndũ gwetirwo ABCD rĩ mama matũiga ũũ maĩ matigathiĩ Nairobi ũmũthĩ na rũciũ na wiki ĩno mũndũ wothe atambĩte gwĩkĩrĩrwo na mĩberethi at the cost of the people who are drinking water in Nairobi kau nĩ kaũndũ gatangĩhũthĩka Nairobi koguo ngiuga ũhoro wa mawatho rĩ ndingĩenda gũkorwo ndĩ ignorant atĩ mawatho matirahĩtũkio kaunti ya Nyĩrĩ no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ substantive law that is unique nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ tarĩu he watho rahĩtũkirio ngĩrĩkia kũndũ gwetirwo Turukana atĩ maguta mothe rĩ marĩrutagwo kũu rĩ 5% cirĩthiaga kũrĩ aikari a kũndũ kũrĩkũ 10% cirĩthiaga kũrĩ county government thirikari nĩyo 75 nona kau nĩ kaũndũ ga bata mũno atĩ 75-25 oh sorry actually thirikari ĩyo 20% county ya Turukana na watho ũcio wambĩte kũdiscusswo ũtanahĩtũkio nĩ bũrũri rĩ wambĩte kũdiscusswo county assembly ya Turukana Murang'a na Kiambu rĩ tũtingĩhĩtũkia watho wa maguta tondũ tũtirĩ gũtirĩ na maguta so those are things I'm saying ũndũ substantive ũndũ unique nĩguo na county government ikĩgĩa na mĩoyo na megutha tuonage kwĩna maũndũ merũ marĩa yumĩria aya ketobe tuwe thimo na thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimo mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6-7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5-7-8 7-6 tũrarĩrĩria ũhoro wa ũhũthĩri kana ũtũmĩri wa kĩgĩna kũrĩa matũũra-inĩ icagi-inĩ citũ kĩtuwe thimo itũ ya mbere Kameme TV hello no zio Warathia baba niĩ ndĩrĩ nguo wega ndirĩ na ũru ĩ Ndaite na mũno nĩ kwaranĩria nawe rũcinĩ. Nĩ thengio mũno. Nĩ ndaigua wega ngoro. Aba ni gũkũ no thayũ. Nĩguo kwendekana. Nĩ thengio. Nĩtwageithĩka. Na ndacokia ngatho na niĩ woni wakwa ngoro witũ rĩ. Reke nyambe njokerie ambunge aitũ ngatho. Tondũ for the first time nĩ ndĩronire makĩregana na ũndũ ũrĩa Akenya mararũgamaga naguo mũno na makaigua manyiĩrĩkĩte nĩguo mũno.
Ũguo nĩmacokerie ngavana ndĩmere makinyĩre o hau gwĩ. Rĩu ona nĩndaigua rĩu ngoro wega njoke njuge atĩrĩrĩ bũrũri witũ. Rĩrĩa ambunge mathurwo kana atongoria mathurwo gũkũ macinani-rĩ, mũndũ nĩokaga rĩngĩ na akambĩrĩria ka project fulani, ũgakora rita rĩu rĩngĩ rĩngĩ ndanahĩtũka kana ndanathurwo nĩ andũ arĩa mamũthurĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, koguo aga kamweke kau ga gũkorwo gĩtĩ-inĩ kĩu bũrwo. Na rĩngĩ ga project kau mũndũ ũrĩa wathurwo oka ona kanjĩtio nĩ mũndũ fulani akaga kwenderea-ĩ. Njuge ona mũndũ agwa-rĩ, reke ũrĩa waingĩra agoka akarĩkĩrĩria ga project akorwo nĩ gabarabara akorwo nĩ gathukuru gakagwo nĩagoka tu akarĩkĩrĩria na akamenya atĩ gĩkĩ gĩkĩ no gĩũkenga no atigĩre mũndũ ũngĩ na maũndũ ta mau ũguo project citigage kũrũgama gũkũ macinani igũrũ reke mũndũ athurwo akorwo ena project arekaga ũrĩa ũngĩ oka agakĩrĩkĩrĩria hau kuona ta angĩkorwo hega mũno kũrutwo. Thengiũ mũno nĩ Kĩaigua Naivasha. Thengiũ mũno Kĩai nĩ ũndũ wa thimũ yaku geithia mũno andũ a Naivasha. No geithia mũno Ciro wa Naivas kubwa. Haya, tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndung'u brokora. Gũtirĩ na ũru na hanini John Ebeneza, kabati-inĩ kwa hanathe. Kabati-inĩ gũtirĩ ũtugi. Na gũtirĩ mũndũ nĩ mega, gũtirĩ mũndũ mũno. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Ndung'u nyambe gũbongeza mũno tondũ nyamba ya rũrĩrĩ. Nĩ thengio. Na ngwĩra kanyamũ karĩa ũrarĩra niĩ ndĩũka tũrĩanagĩra nawe tondũ wĩna afia mũno. Nĩ riri wa Ngai. Nĩ ũhoro wa mocio. Ngĩthiria atongoria ciothe. Nĩtwageithĩka. Matongoria ciothe njamba yakwa ĩgũtwo Zack. Thank you very much. Nĩtwageithĩka mũno. Na Zack mũthenya ũmwe ũrĩa ũgĩũka ngwenja kabati-inĩ tondũ njuĩrĩ yaku nĩ mita ikũmi enja. Nĩ enjwo. Rĩu atĩrĩrĩ. Atongoria acio nĩ mararia wega mũno na njũria atĩ maũndũ marĩa mahĩtũkagia kũrĩa mbunge-inĩ ũkona rĩngĩ watho nĩ marahĩtũkia watho ũcio wahĩtũka ũcokaga kũrũmĩrĩrwo nũ na njoke ndĩmere atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩciaraga mũno rĩngĩ matirokũmarĩria kana rĩngĩ mũndũ ũkona andũ acio mena iheo na matirona mũndũ wa kũmanyita moko. Ndirĩ ndamenya ũguo nĩ hĩndĩ ũranjĩra. Koragwo ndĩ mũino ũyũ ndagire mũndũ wa kũnyita guoko na rĩu Zack ĩngĩnyita guoko no ngene mũno. Nĩgũkũnyita. Tondũ niĩ ngoragwo na nyĩmbo no rĩu ndagire mũndũ wa kũnyita guoko no rĩu nĩ kĩheo gĩa bũrũri no gĩkũrie handũ. Nĩguo ĩni mũno. Na rĩu ndagire guoko Ndung'u wa bũrũri rĩngĩ nĩ ngathinyite mũndũ guoko hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu atongoria acio nĩ Ngai marathima mũno na nĩ marutaga wĩra mwega na rĩrĩa tũrĩkemania nao rĩ. O mũndũ nĩ gĩkombe kĩa nduthi. O mũndũ ahĩnde gĩkombe. Thengio mũno. Hau twĩ mbere. Thengio mũno bona Ndung'u wa bũrũri. Geithia mũno andũ a kabati-inĩ bona John Ebeneza na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Na Ciro wa Naivas kubwa. Na mũgeithie tũteithĩrĩrie mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩai. Thengio. Asante. Kĩai nĩ tũramũteithĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Haya, tuwe thimũ ĩngĩ. Gatheru. Niĩ ndĩ mwega mũno, niĩ ndirĩ na ũru ũhoro waku. Nĩguo na tũgacokia ngatho mũno. Nĩtwageithĩka mũno. Nĩ thengio. Okorwo nĩ njia cia matũũra-rĩ ibatiĩ kũrĩkia maũndũ marĩa matigarie matũũra. Na mwena ũyũ witũ wa Kamae-rĩ nĩ nyonaga rĩngĩ he macukuru rĩngĩ matigĩtio. Ta rĩngĩ nĩ harĩ ta secondary yakĩtwo rĩngĩ ciana nĩ ciambire kuma thukuru ĩyo tondũ nĩ yagire gũthiĩ na mbere. Njuge atĩrĩ mweciria ũrĩa tũthurĩte abatiĩ rĩngĩ eke atĩ mweciria ũrĩa tũthurĩte abatiĩ arĩkĩrĩrie ũhoro ũcio. Nĩndonaga rĩngĩ ta harĩa ũkiumĩra handũ hetagwo soko mjinga-rĩ he constituency yakĩtwo hau na matuĩkĩte ĩkuoywo ciana iria ina talent itwarwo hau. Njuge atĩrĩrĩ njia cia matũũra ibatiĩ kũhũthĩrwo wega na ithuĩ twĩ ta Wanjikũ twĩtĩkĩre kũruta magoti.
tondũ twaruta magoti no nokio mbia tũgũikĩoneka nĩguo Thank mũno atũ yaku nĩ njega na irathira kuona harĩa ũrathĩte tũgomane iratura niĩ ndĩrokire ndĩroka kague ndĩrauma kague ndĩrathiĩ kĩrenga tũrauma infact ndĩrangiumire kĩrenga hakuhĩ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ no nĩ kũrathire wega ndĩrakenia mũno mũno na ndĩrakĩmera no tũrĩkĩonana reke tweterere bara rĩu yakwo reke tweterere cirute wĩra rĩu tiguo guo rĩu nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku gatheru thengio mũno geithia jesi ya Kamaya asante sana ndiũ kana twĩna thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũthia tuoe Kameme TV hello hatirĩ na thimũ ĩngĩ haya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6 ndarora kĩgeria kwa mahinda ngona twĩna ndagĩka ingĩ ta 5 ũguo na ndĩrenda twarĩrĩria ndagĩka-inĩ icio 5 rĩ ndĩrenda twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkũria njamba njĩthĩ tondũ tũratwĩragwo future no niĩ ndarora harĩa tũrĩ thaa ici we are living in the future maũndũ marĩa inyuĩ mũreka ma gũkũria njamba njĩthĩ tondũ maũndũ marĩa twĩciragia mũno andũ ethĩ mangĩka rĩ nĩ kũhata gũthambia na gũkũ ũguo kona nginya tenda iria ciheanagwo iria ciandĩkĩtwo special groups nĩ maũndũ simple oro ũguo ĩyo no njĩra ĩrĩa andũ ethĩ mangĩkorwo magĩkũria nayo kana mwĩna maũndũ mangĩ mangĩkorwo magĩkĩka sorry no kaundu kanini kuhutia kadaigwa kia yaiga yes njuge taru ni ndathuru kamite ya health ni ndakorire project inya ciambitio ni former governor Kabogo cigatiganirio thibitari twakagarari kuria kiria thogoto na kuria wangi na kuria kungi gugwetwo tigoni tucihete mbia na cia kurika tuki uhoro wa andu ethi ni ndiraguga mukono vice president ria igoro wa TVET na ndirakorete hindi wengi andu aitu turiruta wira wa moko twathomithirio uru ati no turutire wira wa meciria tugicoka tugiuka maundu ma deals ati ni kaundu guthii wiki uguo karembia na tariu bwana Mburu ni thia kundu gwitagwo cyber-ini kakuru andu aitu they are very busy sports mathako maku maithurano maithuri ma ciuthi kamari isati andu cigututwara tutingia ka economy na ngaburi reke tuonie andu aitu wira wa moko tariu ungiona ni very unfortunate turi andu a Africa te tuke import wira wa kuruta na moko tariu ucaina ingi maroka ati tone technical part ukona kinyanya muhimu cia ici macini imwe tureterete mucaina akaima kuria niguo oke atwarithie macini icio whereas twina andu mena hinya magika ati koguo ni no uge njira ino toto turete twikite tukarehe tu policy ndi twarehe jijenge fund twarehe ki citutaiteithia muno reke twambirie kuma haria thi turi andu ati moko ati tuoni andu aitu atiriri wira wa moko wira wa office kwa wira wa talent mwana agikura akure akimentagwo na akirora gwa atiriri nie ngenda gutwika mundu uyu kume munyinyi na uyu tuguteithia to riu tukaga tuthia tugoka na tukaiga he mbeca twatenga cia uteithia andu ethi tuikuheana mbeca no mundu ndenda idea biashara na ndai na tiundu wi thiini wake na turenda kumuonia undu wa guka na ihenya tondu retha deal ni deals cia na ihenya na ki buru ndungia kura njira iyo weru ni hakwa ndingiciria tukiuga uhoro wa guteithia mbeũ njĩthĩ to nginya tuheane mbeca ta mũciari ũmenti mwana waku ta kũrĩa Germany andũ aingĩ marĩa makoragwo macinani-inĩ makoragwo marĩ arĩmi no ta rĩu mũthuri okĩraga kĩroko agatuĩra ng'ombe agatiga mwanake toro atĩ tondũ nĩ mũthomu agacoka agathiĩ agakama agatwara iria ndĩri handũ onie mwanake ũyũ akorwo nĩ mbũri ici ũngĩrera nĩ ũgũthũkũma tohoro ati wa white collar job akana supply twina maundu maingi muno wonie mwanake gutungata kahua gaku nigetha akure oi wira wa moko na hau no tungiteithia mbeũ njĩthĩ tumonie wira ni uria winaguo tariu nie ndate kone thikari ona hanini ndambĩrĩrie kabiacara kanini ngĩthiĩ ngĩkũraga ũguo na ndĩmentete andũ aingĩ mũno I think tukona mentorship kuma mũciĩ timo tumia okirage ati mwanake arikara hau no thani ya irio araheo tutirateithia ciana ici o muciari yo jukumu tutige kuigirira thirikari maundu maingi muno maguteithia mwana wake tuguteithia te njamba njĩthĩ tondu na nĩma ũguo mũrauga ISM wa atiriri maundu maingi muno zake tugiciria ri twiciragia atiriri tariu kwina uwezo fund kwina youth fund kwina jijenge ya kuria Kiambu Kabogo ni ari na biashara fund twiciragia o kuhe andu mbeca na still
kuma hindi ria Kibaki okire na nyamu ici cia kuma CDF nginya ndui andu ethi no tura complain tutire na mawira ni tuhinyiririkite muno kuheana mbeca no ku solution acha ona actually mbeca ici timakinyagira ciothe mwanake ngithie apply ni arenda mbeca kuma either fund icio wagweta undu wa mbere ndagwitio ni 10% ikiuma ri mbeca cia umari account ni arenda kuko kwenda 500 urikagia na 350 na icio 350 ri biashara ĩyo yenda kwambĩrĩria ri ugurite indo ciothe ri ciroka 410 na riu so you are 60% less ugakora mundu ni athira tweke ngure kaundu kamwe ka happen ri Kiambu tondu haha kiri na MC wa Kiambu Kabogori riria ari guku governor ri ni arugamirie migunda imwe ya Kiambu gukorwo giakwo na akiuga tĩri muno rundo kuhandwo mahiga ringi gwe kundu ari patriot na akiuga migunda policy yo ndimi wega kundi kumearĩrĩria muno no ni njuri gukorwo gwatukire atiriri migunda ingi ni yakurimwo ni tige gwakwo muno ungirora Kiambu ri kuhana ri wambĩrĩirie na guku Waiyakiwe uthiete Ruiru uthiete guku Kiambu road everybody wina kamugunda areciria uria gukendia gakwo nyumba either ni gwaka marenda gwaka nyumba cia gukomborithia kana ni moro cirenda gwakwo ungithira migunda Kiambu gutire kundu migunda ithukangitio na njira ya kuhanda mahiga na kuhanda mahiga ni miako gutire kundu waganu ucio wa mahiga uingihite ta Kiambu na ni ona ni policy yari ho ya Kabogo ya kugaru tutigei irokera reverse thaici ri mundu na mugunda no endi uria kwenda ndirari na guku Kiambu road muthenya ungi Kenyatta road ndirakora kundu once waturagia kahua kaingi na njira nene riu kahua kau ndoni ni kamunye kurenda gwakwo golf course gwenda kwira andu anini atiriri ni kuri kindu gitagwo dignity na profit hari kurima no riu ngire mundu wa Kiambu arimeri ahetwo gakuota kana kai karurimi akarigwa kurima ki kamugunda economics of scale atiriru ni diseconomics that is pure diseconomics of scale tondu hau hatingiremeka wathie gwitu muranga kuu ngai-ini oyi wega tutituragia migunda ndie kuria yathire ungithie na guku Nyandarua kwina migunda mingi muno riu gutigarite kunu ko migunda itigarite kwa Wangeci no ngithie kundu kuingi na guku Machakos na guku Athi River migunda iri okuo ingihoya andu anini atirire toguo atwira undu wothe uria rutira na moko ni uri dignity brokerage na maundu mau ma deals ni ukora by the way gutiri hindi ungiuka ngukore ndungu wi mwega ni ndenda kurehera iciko unengere mbeca nduge haria giciko ko ni wegirira ungiagura igana ni ndathira kigura 300 gutiri undu ndeka no guthukangia mbeca ndathukangia uhoro ucio wa guka brokerage economy ungirora wega uria tuhana ni broker everybody wants to be broker supplies ni business ya brokerage na ugura iga tumari lekei twake bururi witu na maundu ta morega technical courses TVET icio ragweta na no nyende county iki atiriri TVET imoko-ini mao TVET cio moko-ini ma county polytechnic hau hanyu ri ni turagia anake uria twakoragwo kona mundu auma 8 ri githomo kerega kuingira akonio makanika andu citu ti mathondeka ngari ithiti ukora na gukora isabu ni ukora na guku kwanyu undu wi moko-ini ndungitunyika rekei turime tugikura ri githomo kiria turathomire gitagwo 844 ni gia gucambia mabuku ni gia gucambia wira wa tiri na ni gionire tweheria nyamu citagwo 4K citagwo atia 4K club nyamu icio kweherio ria ri igutha inene muno kuri mugikuyu tondu twakuturaga na kothi cie moko koguo andu anini amana tuthikiriria Ndung'u na ni kagega ni kumacirira ri tungimahoya undu umwe ikai technical courses umuthi ungenda mundu agwikirira mai no umwe ungenda mundu agwikirira kiria thitima ni kumwe mahiga gutakiri meni andu arika ritu niguo no arika ria uri mekure aria mathomete hindi iyo koguo igioria nake arika ria kwa na aria anini atiriri guthie university no kanua ithu twathire university tugithoma degree nginenge no gute niguo tucamba turia turamire form 4 ti mahetia no githomo ni kiega tumere uguo agorwo ni talent yaku ngoda kumera atiri uko kure matari andike bururi uyu na mararira ni kwaga wira ni ithue tutire na mbeca tutire na mawira na twathomi no rukanda twarikanite na form 4 agithia gika plumbing agithia gika electricity agika tondu tou makanda icio umuthi ciina micii kada icio ciina makari no maturaga o haria inariko no hane za kinya no TV-ini gwika atia bwana fanya kazi tuthome reke ngwire ta nie tondu muthe haria turereirwo hau kienda ni hari village polytechnic nduraga urio tari wona hatire njiriga guthie kuo akuna hata gutiri arutwo tuthome message iria ciandikitwo haria Facebook na thiini wa Twitter twanjiriria na JM Kaharo General akauga atiriri in every financial year we see billions being allocated to counties but most are the times we do not see their effect. I believe there are gaps the Auditor General should keep in touch. Yone point ijaga haya nake DJ
DJ Macjapez akauga atiriri good morning bro thina wa ateti ni kwaga guthie na mbere na project iria ciambiriirio ni uria wauma korwo no marikagie project icio tungiri haraihu ucio ni uhoro wa ma that is very true. Tuthie Facebook #kwefarita John Robert akauga atiriri I'm in Saudi Arabia but Kenya wakubwa ni kukula pesa ya raia tu. Onire kwa wagoka akiuragirie Saudi Arabia. No cirakario. #kwefarita Samiwa Hells Gate akauga coming together of both nations is advantage to Kenya because it will help taking back the stolen money hidden in Uingereza. Zaki Geitheka, love your way of highlighting issues. Oyo rarerio horo wegie Kenya na unyitaniri wa Kenya na kiria na bururi wa Ngeretha tondu May akiri guku. Owen Anthony Mwangi nake akauga mbeca ciekuo no citironganio uria ciagiriire na kwina loopholes nyingi muno kuria mbeca irorira mihuko-ini ya andu binafsi. Harrison Thuku wa Kahenya akauga atiriri kimwana kiu ti Zack kiagiriire kuheo wira ni thirikari ni kiugi muno muno tutare mwana kiu nginya nengerwo wira ni thirikari twanjiririe na thirikari yake abuathi agatuike advisor no ndikare gibuto na Facebook icio tutigo ciarerio muthi tuciatereria nginya mande tutikwario mu twambe tweterere communication weshimo ika tutikari ndetikira nani tihoro tumenyete comment ya muthia nigetha tuthie turikite ngwenda kuoya ndagika ĩno njĩre andũ a Nyathũna tũratũrĩte nduma-inĩ na kũrĩa gwitũ Gĩkũni na kũrĩa Kĩrangari nĩ bara ĩrĩa kuma 1963 tũratũmĩtanyaga kuma hĩndĩ ya wĩyathi ira nĩguo tũragĩire na ũtheri na ndĩmũre bara ĩyo nĩ ĩrakĩrugũririo kuma harĩa Wangigĩ tũthiĩ kũrĩa Rũkũ tũthiĩ Nyathũna tũcoke na Gĩkũni bara ĩyo nĩ ĩkoragwo na ũteithio mũingĩ rĩu andũ aitũ nĩ marĩhotaga kũrehe ndania thũkũma na iria gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩa na njoke njĩkĩre andũ a Kĩambu mathĩna maya makũ mathibitarĩ tũthondekete piũ na mũcere rĩu nĩ kwega piũ rĩu kũrĩa tũtigĩte andũ marakomba igana thibitarĩ-inĩ rĩu gũtirĩ na congestion rĩu gũtirĩ na congestion rĩu thiĩ tũrai kamera kũrĩa gwitũ TV kũrĩa gwitũ thibitarĩ muone nĩ kwega mũno na rĩu kũrĩa gũtakinyĩte ndawa tũrageria piũ hiki-inĩ na gĩcikinye kũrĩa thĩinĩ wa dispensary na level 3 nĩcigũkorwo ciagĩkinya nĩyo tũracereirwo hanini treasury na ndĩkĩmwĩre no tũraruta wĩra na mũtigakue ngoro andũ aitũ. Thank you. Bwana comment ya muthia. Ndirenda kwĩra andũ a Karatina nĩ tũnyitĩrĩire thirikari ya county o tũrĩa twaugire reke wĩra warie Karatina tũrenda mone ciĩko na marona maũndũ marĩa tũreka na project tũtũgĩte tũkarĩkia mĩaka 5 no ndĩrona Ngai akĩoneka tũtigũthiĩ mĩaka 5 tũgũthiĩ mĩaka 3 tũkorwo tũrĩkĩtie maũndũ marĩa twamerĩire ma macukuru ma thibitarĩ na ma barabara na ndĩmere mũthenya wa ira nĩ ndiraheirwo ngerenwa gũcinda mũthaki ũrĩa ũracindia thĩinĩ wa chess na nĩ ũndeheire kĩheo thĩinĩ wa Kenya na kĩo ngũreheire kĩheo kĩu na ngathiĩ kũmawakilisha kũrĩa Rwanda na nĩ njũĩ gĩkombe kĩa East and Central gĩgũka Kenya gĩa chess na chess tugaga ĩteithagia hakiri cia mũrutwo igateithia mũhũri wa biacara na igateithia mũteti Gĩtombe tuonie mwĩroreri kĩheo kĩrĩa tũrarerio ũhoro wakĩo haha rĩ nĩ ndeheirwo kĩheo mũthĩ kĩheo gĩkĩ hana ũũ ĩno nĩ board ya chess ĩno ũrona haha na ndiramenya Zack Kĩnuthia ndoĩ gũthaka chess onokorwo nĩ mũũgĩ mũno ndoĩ gũthaka chess ĩno nĩyo yanemire ndareherwo board ĩno na ndareherwo pieces cia gũthaka chess nĩcio icio ũrona haha iko hapa ĩno nĩ pawn ĩno nĩ bishop ĩno nĩ kingi ĩno nĩ bishop nĩ hari ini cia hungirie nyamũ cia roki gũkia Ngai no ĩno tio bishop nĩ ĩno ũcio nĩ wakũhoera mũthamaki ĩyo bishop thank you mũno mũtumia wakwa nyendete mũno gwĩtwo Wini nĩ gũthaka nyamũ ĩno mũno ũĩtĩkĩre ndĩmũcarĩnji njoke ndĩmũcarĩnji no problem ndukanothe chezi na mũtumia wene we acha ĩyo nĩ ndarega ndarũgamia Sanchara Mikel she's international chess player nathakaga nginya na arũme hano game nĩguo nĩ wakĩndoria no nĩ njega mũno ya gũteithĩrĩria mũndũ mwĩciria mũno tũrĩkĩrie tũkia mũico thengi nĩ gũtũhost Ndung'u njĩre andũ atĩrĩrĩ icio Ndung'u ya andũ anini tondũ watũra ũkayaga rĩ nĩ ũkayaga na njĩra nene mũno ũrĩa andũ anini magateithĩka discussion ĩno tondũ nĩ twakinyia mũthia nĩ ũndũ wa mathaa gũthira rĩ nĩ tũcemanie Facebook ĩno yaku nĩ Ndung'u wa Mbũrũ na ni Facebook ĩno yakwa nĩ Zack Kĩnuthia discussion ĩno tũkwaragia especially ĩno ya mũthia ĩgiĩ ũrĩa andũ anini
mangĩ diversify na athuri nĩ maigua ũndũ wa bata mũno gĩthomo gĩkĩ gũtũra wĩciragia atĩ no ũthire wabici kũhũthĩra meciria tondũ na meciria no waka na ũhoro ũcio wa meciria ndũrarĩ kuo ũhoro ũyũ ũrambĩrĩirie 19th century wĩra warĩ manyuo maũndũ marĩa marĩ kuo no magũgĩthondekana na kĩ na ũhunjia maũndũ marĩa marĩ ma meciria no rĩu rĩ tondũ meciria nĩ mokire rĩ mũndũ wothe ũraruta wĩra wa meciria ndakae kwĩmena no wega tuge atĩrĩrĩ wĩra wa moko ũrĩ okuo tĩri no ũraciara ndĩtiguo na no ũragĩa mbegũ mĩmera no ĩrakũra ona mĩtĩ no ĩhandagwo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ angĩka ona gũthondeka mbaũ ta rĩu mabundi ma mbaũ Nairobi no makĩrĩ matongu mũno mũndũ aragũthondekera metha ta ĩno ta rĩu metha ta ĩno nĩ mbeca cigana ndũgũ na no kena rĩu nĩ tekinoronjĩ ĩkĩrĩ atĩ nĩ ũkũmĩkĩra gĩcicio ũgathondeka na mbaũ ũgacoka ĩno nĩ 15,000 na ũmĩthondekete na 3,000 ũthiĩte mũno ũrĩhĩte andũ a wĩra there is a lot of money in technical courses mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria kuma Nyathũ na kwao mũndũ ũratũthikĩrĩria kuma Karati na Nyĩrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria kuma Rari na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria kuma Kĩgumo please na mũranga itũ kũrĩa gwa therũ na ngundi cia maĩ ndamũthaitha tigai gwĩciragia gĩthomo no kĩo atĩ kĩa mabuku gĩkĩ kĩa university nĩ kĩega thoma no thoma ina kaũndũ ũreka thoma ina ũndũ wambĩrĩirie tayari waku wa moko nĩguo kĩongerere meciria tondũ nakĩo kĩhana chess gĩthomo kĩa university nĩ kwa ndandũra gĩkaga atĩa kĩandandũraga meciria no ti kuongerera kĩongagĩrĩra mbeca mũhuko aca koguo ndamũrithĩria wega tũcemanie harĩa Facebook tũthiĩ na mbere na discussion thank you very much na mũndũ kũnyonera maitho mũgeithie thank you mũno mbona werũ ndakena mũno nĩ gũkũmenya thank you mũno Kĩnyanjui nĩ ũndũ wa kũroka ndageithia nyina wakwa na ndĩona mwandĩki wa ndaria harĩa mageithio the thank you ũmũthĩ nĩ metĩkĩrire acio ndakwĩra nawe ũmenye njue maneno no ithe ndwakiri ciira rukomo no harĩ ũndũ roiga tiri ũndũ ũngĩ ndĩrauga tũrĩkĩrĩrie tabarĩra tũrĩkĩrĩrie ndereti ya Cararũkũ na tũmĩgĩkĩrĩrie hau ndikuongerera maũndũ mangĩ nĩtwarĩtie maũndũ maingĩ mũno megiĩ andũ ethĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndereti ya Cararũkũ koguo nĩ twarĩtie mũno maũndũ megiĩ njamba njĩthĩ na ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere na gũteithĩka na Zaki nĩ uga wega mũno atĩrĩrĩ wĩra wa thuti na tai nĩ mwega mũno na wĩra wa gũthiĩ gũthoma gĩthomo kĩa university nĩ wega mũno no wĩra ũrĩa tũngĩteithĩka naguo mũno ihinda rĩrĩ reke ngwĩre mwĩroreri wa Kameme rũcinĩ rũrũ nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩra wa moko wĩra wa moko maku tondũ wĩna kothi moko-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩgũtunya